Ndahũrĩrwo thimũ nderwo atĩrĩrĩ, "Eh, kanitha nĩ ũramomorwo." Kanitha, kanitha nĩ ũramomorwo. Eh, that one hited me. Hiyo kitu ilinigonga. Kwani Mungu, yani ndaũria Ngai ciũria, ngĩmũria atĩ, kaĩ mwathani wa harire una pesa Mungu ũtarĩ mbeca Ngai, yani you cannot even afford. Niĩ ndirĩ kakara njĩkaga. I'm very, nimekuwa nikifanya huduma kama kuna mwaka ni kwanza hiyo nilianza mwaka na kutumikia Mungu sana. Ndungataga, ndatungataga, ngatungata, ngatungata, ngathi huduma, ngathi ngeka maũndũ marĩa mangĩ, na niĩ ndirarĩhia, ndirahoya mũhianano, ndireka maũndũ marĩa andũ marakaragia Ngai. I was like, why? Kwani Mungu amekubali kitu inipige hivyo? Mũndũ manjĩrire atĩrĩrĩ, Na momorwo nĩ waganu kana? Maũndũ marĩa twaragia gũkũ. Ai. Ehe. So, and he's a bishop. Ahũrire akĩnjĩra ndagũkanire kwaria maũndũ macio kwa wa Karanja. So, Ũkiuga atĩa? Ũkiuga Ngai rifai. So, Rĩu rĩ, it's painful. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Stanley's Haven Murang'a. Na ngorwo ũkĩenda kũhurũka handũ hega, handũ ũngĩrehe bamĩrĩ yaku na arata aku, especially woka mwena wa Murang'a taũni, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Stanley's Haven Murang'a nĩ kũndũ kwega mũno, nĩ ũrĩ ũkocere nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Ona kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ nĩ tondũ maritũhĩirwo nĩ ũtũũro, na kwĩna andũ angĩ mokaga tondũ mekwenda gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto, tũkĩmathikĩrĩria na njĩra njega, hatarĩ kũmanjanji. Ũngĩkora mũndũ ũrarumana ũmenye ũcio ti witũ. Tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthikĩrĩria na tũkĩaria maũndũ marĩa mothe maratũhutia, nĩ tũkwĩragĩra mĩeke ĩrĩa ĩkuo. Na nĩ wega tũkũmenyithia Sterling Africa Properties Limited, nĩ endia a mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Na weekend ĩno nĩguo marathiĩ kũhingũria, we have a mega site visit thĩinĩ wa Saturday ĩno ĩroka, kũrĩa mwena wa Matuu Kivandini, mburoti ciĩ kilomita ĩmwe kuma mwena wa barabara ya Garissa Road. Terrain Africa nĩ mekĩrĩte rũgiri, nĩ mekĩrĩte ngĩti, nĩ mekĩrĩte matawa mũgũnda ũcio. Na mburoti icio nĩ cia mũigana wa 50 by 100, nĩ kũndũ ũngĩaka, kũndũ kwega, kũndũ gwĩkĩrĩtwo maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna kila kitu. Koguo no ũthiĩ ũgũre kĩea na wambie gũikara kuo nĩ tondũ Terrain Africa nĩ mathondekete. Nĩkĩo tũragwĩta thĩinĩ wa mega visit thĩinĩ wa Saturday ĩno nĩgetha ithuĩ tũkanyitanĩra. Na nĩ wega ngũhe namba ya thimũ nĩgetha ũbuku mburoti ciaku cia mbere nĩ tondũ mburoti cirendirio mũigana wa ciringi ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtano warĩha cash, warĩha na mĩeri ĩna ũkarĩhwo ĩtandatũ ũkarĩhwo ciringi ngiri magana mana. Na nĩ wega ũbuke mburoti cia mbere nĩ tondũ kwĩ andũ megũikara na nĩ estate ithondeketwo na njĩra njega kũhetũkĩra CEO wa Terrain Africa Mr Simon, 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nake. Promito marĩ o kuo. Hello everyone, my name is Edna Nyaboke from Promito Limited, and today we are here in Kitengela, Kajiado County, coming to check the progress of one of our houses that we are building here. And I can attest that today we are at least we are at 99% into this project, and the remaining 1% will be able to complete it in the next 7 days. So behind me is a 3-bedroom, all-en-suite, flat roof mansionette house, which has very good and very high exequent finishing inside. I can say that today, whatever that is left with, the 1% involves finishing up on the exterior finishes, finishing up on the interior finishes, and also doing some cleaning up and also landscaping, also which involves coming up with a boundary wall. And I promise you that in the next 1 week we'll be done with that and we'll be handing over this house to our new homeowner. This house is giving goals, as you've seen in the previous clips, and you can attest that a lot of work has been done. The team has been working tirelessly on this project, and they put on their best foot forward in ensuring that this dream house is coming into a reality. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506 so that we open an account for you. We be able to ask you to deposit 30% of the total cost of the construction. We finance you the 70% and we give you this dream house. Don't be left out. Join the wagon of building our dream homes and bringing them into reality. Our offices are located along Loita Street, Pension Towers, Mezzanine 2. Don't be left out, and I hope to see you in your sites. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ wega, thank you so much wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Twĩna Prophet Peter K thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩyo kana kagoti ndiũĩ kũrĩa akaruta nĩgetha ũke gũtwenderia guoya. Ndekũrĩ ndũgacoke gũka gũtwenderia guoya Mũrang'a. Niĩ ndirĩ guoya, nyendagia ngũgĩ. Eh. And you should know that. Na ũgataragĩria andũ aya, niĩ ndirĩ guoya ndĩroka kwendia. Tondũ akorwo nĩ gũkĩendia guoya gũkũ mahuti nĩ ũranyona gũkũ. Arĩa maragĩkuona. Nĩ maranyona, yes, no no na tondũ ndĩ pastor wao rĩ, ndingĩenda kũmagũithia. Ndingĩenda rĩrĩa no njirĩgĩte ũkahoka uga atĩ ng'ombe atĩ anga nĩ yarirwo nĩ ng'ombe cati. Ĩna gacati gũkĩte gũkũ wakua nako waru Nyandarũa. Rĩu rĩ, ndikĩra marangi mahanaine. Rĩu ĩyo nĩ rangi wayo ũguo rĩu, na ndirakĩrega ndĩo wa Nyandarũa. Ĩ, tondũ ona gũkĩona ndĩragĩkua nako na waru rĩ, ndũhenani tondũ gwitũ gũkĩrĩ waru. Ĩ, no ndamenye mũthenya ũcio nĩ wokĩte na kũgũrũ kũrĩa kũru. Ĩ, no Rĩmwe mũndũ nĩ ũkagĩra rĩmwe ũkaigua maũndũ mothe magũtindĩkĩte mũno. Ũkaigua kwenda No ĩkĩigua kũrumana. maũndũ magũtindĩkĩte rĩ, ũkamenya Ngai no araruta wĩra thĩinĩ waku. Tau niĩ ingĩigua ndĩraritũhĩrwo maũndũ rĩ, ithuĩ nĩ tũthiaga kũndũ gwĩtagwo chapel. Ũgathiĩ chapel, ũgakira kũu, ũkĩra Mwathani, ndoka nĩ tondũ ngoro yakwa nĩ ĩritũhĩte. Nawe ugaga tũkũrehe mĩrigo ĩrĩa ĩtũritũhĩire nĩgetha ũtũnengere ũhurũko. Ngiuma gĩikaro gĩkĩ, ũtũne ũhurũko ũrĩa wa ma, tondũ mawĩra maya mothe tũrutaga, sometimes rĩmwe project ici citũteng'eragia mũno mũno nginya ũkaigua Cina matũrĩ mbara. Mahiũhire. Kwĩna maroho matarenda wĩke maũndũ, kwĩna mbara, roho wa wiru ũrĩa ũkoragwo naguo kũ icagi-inĩ, but all in all, God is so faithful. Yona social media kawa kĩmĩtiga. Ona ĩra ĩkĩrĩ o ati andũ othe you cannot be a blessing to everyone. Ona ti andũ othe makenaga nyũmba icio wakaga. Tau hena mũndũ o akiriki video ũguo ona prophet ige heria nyamũ ĩyo. Eria nũgũ ĩyo hau nĩ waki ũyũ. Arehwo waki rĩu ũkarigwo atĩ ndũmwĩkĩte ũndũ. Ndagũtinda ndakũĩ. Ndanjũĩ. Rĩu rĩngĩ anyona tu amena ũguo. Kwĩna andũ mamenagĩra andũ o Somewhere in the ũguo book tu. of Proverbs yugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa magũthire tondũ wa ũndũ ũtamekĩte nĩ aingĩ gũkĩra njuĩrĩ cia mũtwe ũguo, they are uncountable, ndũngĩhota gũtara. And you cannot be afraid. Ta rĩu india kwĩrĩte wĩte kwĩrĩte gĩbindi haha ĩ, ũkona mũndũ atĩ tũratheka ta maraya, really, wauga andũ maratheka ta maraya, tũratheka ta njangi. Ningĩ maraya ti a Ngai, no rĩu kwĩna andũ rĩrĩ, nĩ kwĩna andũ mandecide matikona wega ona ũrĩkũ thĩinĩ wa maũndũ. Obvious, they are Atĩ there. ona ũngĩka atĩa mũndũ ũcio, no ũngĩmũthĩnjĩra, gũtirĩ kĩndũ kĩega onaga mũhuro ũyũ wa Ona riũa. ũngĩmũteithia, ona ũngĩmũtagĩra mbeca ATM every day, no arĩetha kaũru. Ĩndĩ Ararehe ciĩ nyitanu na handũ harehe ciĩ 500 500. Arona tarĩ we wĩna mbeca arĩa ũngĩteithia andũ nĩ arĩara. Ndagĩũka kwĩyonania. Rĩu nĩ kwĩyonania. Ĩĩ. Ĩĩ, ta ithuĩ ta ũrengetwo moko. Rĩu you cannot be a Tiwe blessing. Wa mbere gũkĩgĩa mbeca itũra. Rĩu ũyũ onakorwo kwahoteka harĩa ũyũ nĩ mũndũ mũru mũno, ona aroneka rĩu kiburi, nginya magakũigĩra wĩna pride na ndũkĩrĩ. No wega wa Ngai rĩ, wĩiganagĩra kũrĩa tũhinyarĩte, na Ngai no atũgucagia maũndũ-inĩ make. Koguo rĩ, Ngai nĩ mũrũmĩrĩri wa kĩhoto. Again, God is so just, na Ngai nĩ gũcũthĩria acũthagĩria akona you are capable. Ta rĩu mũndũ ingĩrwo heo project ĩyo ya gwakĩra andũ nyũmba rĩ, no korwo no ndĩe mbia ĩranyita. Ũrĩa ũrĩaga mũhothi. Ĩ, ndiganĩrwo. Uge ici no ciuma taithi. Njuge no ici njikagĩrio ĩ rĩu nona ũguo. Ngai, God is very, Ngai nĩ araraga, nĩ arora nĩ warehokera. Ti andũ othe mangĩheo project ta icio. Teraga Mwathani, rĩu nĩ kĩrĩ wonire thĩinĩ wakwa rĩu rĩ, project ici no nginya tũciĩke. And it is a ministry. Ndũgecirie. Mũtumia wakwa akanjũria, ũrenda ciĩkwo nũ? Reke ngwĩre, that is a ministry. O tũraigua prophet, ta rĩu ingĩkwĩra ũkĩ kanitha gwakwa, he mũndũ anjĩrire kwa kanitha gwakwa, kanitha ũrĩa hunjagia. Ah, ingĩkorwo hunjie even one Sunday, no andũ acio ta nonire ũrĩa rĩrĩa wĩrĩgĩte ũrĩa kwahũthirwo ciringi anga cigana hau. Rĩu okorwo ti Ngai ũnjĩtĩte, no hunjĩrie andũ ta acio. Ũhunjirie, wahunjia, wahunjia mĩmero yora waga ĩtagwo atĩa, calorie ĩno ya gũkũ Calories. Calories. Ĩtagwo thinokio. Thinokio. Ĩĩ. Nĩ yaga ũcoke ũhũthĩrwo 400. Ndona nĩ ũgũkua ngoro. Ĩĩ. Na andũ acio mahotha matikara hau, magacoka magathiĩ na nĩ makũnyuire. Ũgakorwo makĩrĩa kagũkũ handũ. Ona kana ũgakĩmakora hau nĩ ngoro imĩra ithuĩ tumĩrire na nĩtũrĩte. Ũgaithe Geithania mũtungati kwanyu. Ĩĩ. Na matinahotha. Rĩu ningĩ ũgacoka ũka na gathuti. Nĩ na gathuti tondũ rĩu rĩ, niĩ hunjagĩria andũ a online na arata kĩũmbe na rĩu ndĩna friends. Kũrĩ mũndũ, kũrĩ andũ manyendete ũguo for ona ndikũmahunjĩria. Ũgakira mũndũ agakwĩra atĩ ndakũrathima na gathuti kau na ti ka ciringi igĩrĩ ga kuma ngiri 40. Niĩ kaĩ itakĩona wa gũrathima na gathuti. Hunjia hingũra kanitha. Wakinya hau ha kũhunjia tondũ niĩ makĩria matiheaga cia catwalk. Na matiheaga cia kũmonde. Tondũ niĩ nĩ cia catwalk ndĩretha. Niĩ ndiraiga nĩ cia catwalk. Nĩ cia gũkĩhunjia rĩrĩa ndarũgama harĩa mathabahu rĩ. Ĩ akĩgwatĩrwo kĩrathimo-ni. Rĩu ndoka ningĩ na gathuti kau ũkona matirakena. Ĩ ngamera ĩno ti ndiumĩte gũkũ ĩno ĩno ndĩkamũrakarie. Ĩ ĩno ndĩkũmũrakaria Ĩno tondũ ti rĩrĩ, mũhothi. Ĩno ti cio tondũ ona iria mũrahothete rĩu he ũrĩa ũtaramũthi ngamũria kũrahothirwo cigana Sunday? Ĩno ndĩkĩrĩ ya 2000. Ĩ. Harĩa mwathuna rĩ Ngai mikono mbirika Mungu anatumana. Mwakunderia mĩhuko Ngai nĩ thĩinĩ wa kĩrĩma Kwanja gĩake. ta pastor akĩenda kũruta kĩndũ ndũgeithanirie. Hĩ, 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 hĩ. Rĩu gũkũ nĩguo gũkorwo kũhana mũgatũrekagĩra ĩ. Ũyũ rĩ ahingũragĩra maĩ harĩa mĩini mũberethi. Ehe. Ndamũgeithia eroreri a TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja MC. Nĩ nĩ wanyu Prophet Peter K wa Kababa Mali Safi. Rĩu no tũgĩtwaranĩte wega na mwathani na inyuĩ. Ngai amwĩke kana amũrathime tondũ wa kũnyenda na kũhoyagĩra, even for your big support. Ndingĩriganĩrwo kuga nĩ wega. And I also thank for this page. Tondũ twakĩgomanĩirio gũkũ rĩ, gũkũ nĩkuo Shilo, tũtũre o haha, tũtigathiĩ YouTube ĩngĩ. Ĩni. Mũtungatĩri akĩenda mbeca ciume kũrĩ acirika Kaĩ kĩrĩa rĩ. gĩcogoma nĩ kĩnene ma mwathani Ĩ, Ngai kĩu, wakwa. Andũ hingo ya tene mũndũ angĩonire njogo we mũthĩnjĩri gũthĩnjwo yathĩnjagwo. Rĩu thaa ici Kana mbũri. thaa ici ũrongĩhingũria ritho rĩothe. Yerwo Mwene thiĩ. tua ndarona. Mwatuire mũno ahunjia gũkũ thiĩ biũ. Thiĩ na kũu. Ai, ah, maraya ma mũ. Ah, nĩ itharia nĩ oru mũno nĩ athiĩ. Tũrĩte makonete andũ haha. He ũndũ ũkũnjũragia. Rĩu ahunjia makĩenda angĩkorwo ndenda mbeca to akĩhunjia na hinya mũno mũno ndarĩ na message iria akoiraga. Obvious you can, there are seasonal messages. Ndũgĩkorwo atĩ wĩna harambĩ, atĩ wĩna harambĩ ya mirioni 10, atĩ rĩu mweri ũcio tuge ta for instance rĩu Ũke kwĩra andũ ũhoro wa ũthingu. Ona tiga ũhoro wa ũthingu, atĩ ũke kũmera atĩrĩrĩ, nĩ mũkahĩa atĩa? Hĩndĩ ĩyo kĩhunjĩro gĩtuagwo right. You have to soothe them. No nginya ũmasoothe ũmathaithe. Nĩgetha makĩgĩe na Andũ arĩa guoko kũrĩa gũtambũrũkaga Guoko kũrĩa mwathani aroiga nĩkuo arathimaga. Ndũgathune guoko. Ĩĩ ndũgathune guoko. You are going to harvest ĩtagwo a thousand folds. Ũrehe kamwe tu gũciarana maita igana rĩrĩ. Rĩmwe. Rĩu ũgathi ũmathaithe nĩgetha rĩ tondũ acirika ũngĩmanegenia hĩndĩ ĩyo. Rĩu matirute indo nĩ kandi ũramanete for instance kana ũramete harambĩ nĩ ya July. Ndũngĩũka ũmanũre. Atĩa megũgĩthiĩ. Na ndũ harambĩ ndũngĩka wiki. Nĩwona nginya kwĩna kanitha ĩragwo atĩrĩ mũndũ ũkũrũgama na mũtungati na ngiri igana arũgame. Kĩu nĩ kĩrathimo special akaigwo harĩa. Ĩni na gabakũri ka maguta gakorwo ke haha gatwakana. Mũndũ ũkũrũgama na mũtungati na ciringi ngiri mĩrongo Rũgama ĩtano harĩa. rũgama harĩa. Wa ngiri 20 rũgama harĩa hangĩ. Wa ngiri 5 haha. We wa 1000 na turia imaru haha mũrĩ haha inyuothe. Wa 5 wongerera ikinye ngiri rĩngĩ ndĩmwĩra rĩrĩa mũrĩrũgama. Ĩni tondũ ũrona ĩno nginya ũgayanie. Tondũ rĩu naguo wĩra wa Ngai ũngĩaga gũgĩ- Nĩkĩ gĩtũmaga atungatĩri meke ũguo? Tondũ rĩrĩ, ithuĩ tũtirathimĩtwo irathimo ciganaine. Na nĩkĩ kĩratũma ũgayanie andũ? Tondũ rĩrĩ, ũyũ wa ngiri igana rĩ, nĩmendaga onao magagĩtambũrwo. Ĩni. We nĩ wĩkaga ũguo? Ngwaga gwĩka nĩkĩ Ngũgĩ wa Karanja? Ĩni, tondũ no nginya, tondũ noguo arathimĩtwo rĩ, ndũngĩmwĩra atĩ atĩ nĩ wanengera ngiri igana rĩmwe ta ikara thĩ. Aca, no nginya, nginya ũrĩa ũkũmũ approach, nginya ũrĩa ũkũmwĩta haha mbere, ũkũmwĩta na mũtaratara mũrũngĩrĩru. Ũranyita? Gũtirĩ onawe, onawe, onawe tiga gũtinda ũgĩbotia andũ arĩa makũrathimaga, ti othe makũrathimaga na mbeca ciganaine. Nĩũĩ kwĩ mũndũ ũkũrathimaga nginya rĩrĩa ũraka nyũmba agwĩkĩria ngiri ta 20 kana 30. Ĩyo ona angĩhũra wĩ toro kaba ũkĩre. Ũikagia mbere. That is it. Obvious. Wamenya mũndũ ũyũ rĩ, thimũ yake ti ya gũkũnyarira. Ĩno thimũ nĩ ya arenda gũkwĩra ũrenda cigana. Rora ngoro yaku yuma thĩ. Ndwanyita rĩu andũ acio nao tondũ maandĩko marauga wa gwĩkĩrwo nake eke atĩa? Ekĩrĩrwo. Ĩĩ. Nĩ ũkuga ũyũ mwarĩ ona ndũngĩenda kũmũhĩtĩria. Ona kũmũhĩtĩria ndũngĩenda kũmũhĩtĩria kana ũigue nĩ he mũndũ ũramũthogotha. Mũkristiano. You have to protect her or him. Ĩĩ. No nginya waikara ũmwĩkĩrĩire rũthingo rwa Jericho rwakorwo nĩ rũrũmu. Mũndũ ũrĩa ũkorwo ta ithe wa Njeri gũkũ nĩ tũkorara. Na tondũ nĩguo mũcogothaga acirika makauma kanitha ũyũ oima mume inyuothe. Ndegũgĩkĩrĩrwo mũno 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 mũno. Na noguo tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩ arakenera gũthikĩra marima. Ĩĩ. Ndegũkĩnana. Korwo nĩ mananaga o no aingĩ ao nĩ enyihia mũno. Aingĩ ti a Ona andũ arĩa mena mbeca nĩ hinya mũno ti etaki. Ĩĩ nĩ ũkũmenya andũ aya me mbeca kanitha-inĩ na maticambagia kĩgongona. Akĩ investĩte kĩgongona kĩu egũcambia pastor atĩa? Thĩna wĩna kũrĩa kwĩ others. Ĩĩ rĩu nĩ magĩire mbia ka tiguo ararĩ tiguo Ah, ararĩ. Rĩu thaa ici ndĩragĩkĩra ithe wa Njeri. Arutage na kanitha nĩ ũgũthira nĩ ekũmenya kũrĩa. Ndaye ndambĩrĩirie ũguo. Gũkũ ona Ngai no atũiguĩrĩire tha. Ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka. Maũndũ acenjirie kwanza mũtumia ũcio nĩwe ũramwĩra ũrĩa egwĩka. Rĩu ũgakora mbara ĩritũhire. Mbara ndĩkoragwo kũrĩ mbara ndĩkoragwo na gũgĩkorwo na kũrĩa. Eni. No nĩ tũrega gwĩka taba tũkoiga ũrĩa mũhunjia rĩrĩa ambagia kanitha na ũrĩa atuĩka bishop ikorwo ci indo igĩrĩ. And it Nĩ andũ erĩ ngũrani. They are very different. They are very different. Wanyita mũndũ akĩambia kanitha akorwo very humble. Very humble. Ona maandĩko marĩa arahunjia nĩ mahunjagia mathaa maingĩ mũno. No ahunjie mathaa matandatũ tondũ rĩu arahunjia nĩgetha agethe. No mũndũ atuĩka rĩu agĩa na mbeca, agĩa na ngari icio irakĩgĩa nene na maũndũ manene kanitha nĩ ũnenehire. Very brief tondũ maũndũ ma nĩ mũiyũru ena maũndũ maingĩ program there are so many. Wanyita? Ĩndĩ ndangĩingata kanitha ũrĩa ũrĩa kũrũgama ingata ta rĩu gwakwa ngũingata mũcirika ndigwo nau. Tinjikare ngĩmeraga nĩ ndagũkania na ndũkau we. Aikara o hau. Ĩĩ no rĩu mũndũ era kanitha mũnene nĩ wonaga rĩu nĩ anyitwo nĩ roho mũru akaingata acirika tondũ akĩrĩ ona gĩcunjĩ kĩna. Wanyita? No ũyũ athiĩ hena ũngĩ ũgũka. Magũka aingĩ mũno tondũ nĩ agĩkĩte strategy na nĩ grounded mũndũ ũcio. No rĩu gwa Gabita ngũingata acirika ndigwo na igana. Ũkũingata ũ? Ona nũ. Na arĩa mũharĩrie kuma ndũkaime nĩ ndĩkwĩra. Nĩ ndĩkwĩra hĩndĩ ya kuma. Nĩ ndĩkwĩra okorwo kwĩna ũhoro ũcio wa kuma rĩ, nĩ ndĩkwanĩrĩra tiwe. Ĩĩ ti a kwĩingata. No mũrahunjia injiri? No tũrahunjia gospel. Yeah. Nĩ njĩra ya kuona kanitha waku nĩ wĩrĩga kũmomorwo. Niĩ Nĩ kũrathire na mbeta tũhe ũhoro. Reke ngwĩre Ngũgĩ. Ngai ũyũ ti wa gũthaka. Jehova Ngai wa Isiraeli mũrĩithi wa Isaka, Ngai wa Ibrahim, Isaka na Jakubu. And I want to tell ndinoka kũhunjia tondũ ndinagĩũka na Bibilia ĩ, no no hunjie ingĩtĩkĩrio hunjie. Ngai rĩ, nĩwe wa kũrĩa kwaraganu ona kũrĩa gũtũgĩru. Ngai nĩwe wa hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ. Ũranyita? Na nĩ ũkũruta sadaka ũmũthĩ, waga kũruta sadaka ndigũcoka gũka gũkũ. Ĩĩ. Ndũgũka kũnjenderia nguo ya gwakwa. Ĩĩ, ĩno nĩ Mikaeli. Mikaeli. Ĩno? Niĩ na nĩ ndĩ na Hadasa. Hadasa nũ? E igũrũ wa Ĩno nĩ Mikaeli. priesthood, ĩno nĩ purple. Ĩĩ nĩ purple ĩno. Purple nĩ ũthĩnjĩri, nĩ ya gũtirĩrĩra. Ĩĩ, rĩu ĩno ndĩkĩrĩ igũrũ wa Mikaeli. Ĩyo nĩ wa gũtinia. Hii nĩ kũkata. Hadasa nĩ wa kũhehenja. He, ũcio, ĩyo nĩ wa mĩtheko, Hadasa nĩ wa mĩtheko. Hadasa nĩ mũraika wa mĩtheko. Nĩ mũtigo nĩ aratheka. So, God doesn't bless us. Ngai ndatũrathimaga atĩ nĩgetha tũtũre gwake. Wanyita? Ngai ndatũheaga indo atĩ atũhenererie tũtũre gwake. Ngai no akũhe mbeca kana akũime and he still remain to be God. Ngai no akũharaganie no akũige thĩ and he still remain to be God. Wanyita? Ti atĩ atĩ tũraritĩra karũgendo atĩ na Ngai atĩ Ngai no, let me tell you something Karanja. Na nĩ I'm talking to 1,000 people. Andũ mamenaga Ngai hĩndĩ ĩrĩa amaiga thĩ. Ta rĩu Ngai angĩenda gwaka nyũmba ĩno Karanja rĩ, ende gũgwakũra, ende gwaka Karanja wega rĩ, ekwamba aharaganie kĩrĩa gĩothe ũcokanĩrĩirie. Nĩgetha aige foundation njega. So rĩrĩa twatuĩka crushed, tũrathigithwo nĩ Ngai nĩgetha atwake mwako ũrĩa we arenda. Hau nĩho andũ aingĩ mamenagĩra Ngai. Ĩ ndigũcoka gũtungata Ngai ũcio na nĩngũcoka gũthiĩ kwendia kĩrabu. Ndĩnyuaga njohi o mũthenya. Kĩ icio tũtaratũ understand nĩ Ngai Ũcio ti Ngai Ngai nĩguo mwega. ndĩmũhoete na nĩguo ndĩmũthaithĩte na ngĩahinga na mũthuri wakwa na njohi aranyua. Rĩu ngũcoka kĩrabu Na ngũtuĩka nĩ maraya. na nĩ ahiki me nake. Na no ahiki no kũmbana arombana ngũcoka kĩrabu. Nĩ ũratũngana na mũndũ ta ũcio? Yes, there are many. Ona ndanakĩigua ndanagĩkorwo situation ta ĩyo. Ngona ũrĩa ngũ expect atĩ Ngai eka. Na andũ aingĩ hau expectation iria marathiĩte kwa Ngai. Ngai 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 ndahingagia ũrĩa ũrĩa ũramwĩra. No korwo amũhoya ngiri igana rĩmwe akona ndamũhe ngiri igana rĩmwe nĩ ekũrũra. Akamba agacinga mũberethi. Ambe akũrute. Ambe akuonia atĩrĩ, ndikũneaga atĩ nĩ tondũ wanjĩtia, ngũneaga ndikwenda. Na 100,000 ti cia bata kũngĩra. Icio cia bata kũngĩra mbere nyihie. So Yagĩra ĩtagwo atĩa, ũgĩe na ngoro njega? Rwĩmbo rwĩtagwo atĩa? Ndiũĩ. No ũkĩnyihie. Wenda gũtuĩka mwega ndĩgũkwĩra. Ĩĩ, nĩ maũndũ ĩnamo maingĩ ma mĩako. Ngai nĩ Niĩ ma ndĩrakũra ũmũthĩ, ta rĩu ũmũthĩ ngũritũhĩirwo nĩ maũndũ ĩ. Ngai no agoka. Mĩako ĩno tũkoretwo tũgĩaka rĩ, thĩna ũmwe ngoragwo ndĩ naguo rĩ, nĩ wĩiru wa andũ a itũra. I know. Tondũ nĩ mona nĩ waruta mũndũ irima. Ũrecia ndiũĩ. Ngai aheire tu assignment ya gũkũhoyagĩra. Rĩmwe nĩ ngũhoyaga tondũ niĩ ndiraga mũndũ ndĩramũhoera atĩ ngũgĩ ndĩrakũhoera. Ĩĩ, do it in secret, God will bless you in secret. Wanyita? Rĩu rĩ, Ũndũ ũkaigua atĩ Ngai tondũ nĩ aga kũ-meet expectations ciaku iria ũrabangĩte. That is not God. Ũkona aca ti Ngai, ona nĩ Oh. andekereria, ũyũ ona ti Ngai, ona Ngai ti wa ma. Tondũ ũrenda gũthinĩkĩria Ngai ingĩre agenda-inĩ yaku. God cannot even fix, he cannot be fixed in our agendas because he's bigger than our agendas and our visions. Ngai nĩ mũnene nginya kũrĩ kĩoneki wĩ nakĩo. Nya tũnyũmba tũraka twa mabati na haha. Tũnyũmba tũrageria gwaka kana. Ĩ nĩ Ngai nĩ mũnene kũrĩ ũguo. Nĩ mũnene gũkĩra maũndũ macio mothe. And he's supreme. Aiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Na niĩ ndĩ mũndũ ũmwe Ngai akracaga. People doesn't understand who is Prophet Peter K. No andũ nĩ mathiĩte makĩnierewaga. Niĩ am a very, I have a very funny character ya mũtungatĩre wakwa wa Ngai. Niĩ Ngai ananjiga thĩ karanja, ananjiga ũguo ngathira nginya andũ makauga ndakahunjia rĩngĩ, nĩ athira. Because me, I've messed a lot. Niĩ ndana mess kwa Ngai. Koguo iguaga ngĩheana story gũkũ na nĩkĩo me already nimeheal. Niĩ ndirĩ cukari, ndirĩ cumbĩ na ndirĩ macani, ndirĩ mũrimũ ũthĩnagia na ndirĩ gatameragia atĩ ka depression, I don't. Why? Tondũ nĩ njũĩ thiritũ yakwa na Ngai na nĩ njũĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire. Wanyita? So Ngai nĩ angereirie igeranio nyingĩ mũno. So many igeranio nditũ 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 ngigakinya nginyĩte. Andũ manjĩta nyonaga haha andũ makĩenda ĩ mali safi, mali safi oke. Mali safi ngĩkwĩra harĩa maumĩte macio, you can even cry. You can even cry. This ministry have costed me a lot. Wanyita nĩkĩo ndirĩ itherũ na Ngai tondũ nĩnjũĩ Ngai kũhuha ndagĩka ĩmwe thire nĩ ndagĩka ĩmwe. Ngai anahe mabeca maingĩ ndanarehe tũrĩa ya Ngai akahe mirioni ũguo na ti atĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ agatũma mũcirika ngamũhoera akendia mũgũnda akandehera mirioni ka ndĩ mwana gĩta Na we gũtirĩ ũndũ ũngĩ wekire no kwĩra Ngai. Ngai icio, kwanza ahe mbeca icio nĩ kwerera ndererire ngĩaganaga. Are you getting me? And he remained to be God. Wanyita? Waganire atĩa? Ĩ kwagana ũkahurunja mbeca ũgathiĩ ũkĩũrũraga ũgĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩire. Nĩ ahiki? We! Wĩ mĩtambo-inĩ. Ena rĩu kwenjera mũno. We! Rĩu nĩ ndĩrathiĩ ngũthomete. Ndĩrera roho mũraika athiĩ akĩndongoragia ndũkanjikie ndebũ. Ĩ no nginya tũgakĩmenyaga, Ndũkanjikie ndiani. tũkamenya mũrori nĩgetha akamenya hihi nĩ atĩa. Let me tell you, brother. And I'm addressing 1,000 viewers. Gũtirĩ mũtarĩ wa mess kwa Ngai. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ndũĩ kũrĩ andũ mahunjagia, matu-inĩ no kuo. Kĩ kĩu nĩ kĩ? Ũthingu, ũthingu. Waku. What is that? Gũtirĩ. Gũtirĩ mũtarĩ wa mesa. We are product of messing. Tũkamess nĩ thaa itũ tũragĩrĩria. Ngai angĩehera ũguo ehere ũguo. Mũngĩona njaga cia Prophet Peter K. No he kanema kangunĩkaga. Twathiĩ twaheana mĩtu. Twahe andũ mĩrengeti. Ngai ngera Ngai njiguĩra ndũkandinde ndĩ tiga kũndinda. But there are people who pretend to be so holy nginya akĩhunjia ũguo nginya akĩaria rĩ araria nginya ũgetigĩra. Atĩ ũthingu rĩu nĩ gũikara ũguo. Ũthingu nĩ gũikara ũguo ũgĩkũnjaga Kwanja iromo. twaragia ũhoro wa ndamono tũtirĩ athingu, tũtirĩ ahonoku. Tũtirĩ ahonoku. Wona ũrĩa andũ tũthaithagĩra ũrĩa andũ aigana. Ĩndi. We. Ona ngĩra maũndũ marĩa twĩkaga we nduonaga Ngai. Ĩ nĩ ũkũmenya gũthingatia ũguo andũ mekaga. Hapana. Gũthingatia atĩ waragia ũũ, atĩ waragia ũũ, nginya Ũthingu. Ona nginya mehia akehera atĩ mehia ma thigiri nĩ akinyire thigiri. Acha hiyo. Acha hiyo. Matuire nĩ gwitũ ithuo. Ĩ. Na ũkangora gĩtĩ kĩa mbere kwanja reke ngũtarĩrie. Era mũrambi ndagĩkorwo nĩ kwanyu ndigoka. Ndagĩkorwo nĩ kwanyu hinga. Tũtigoka. Ta rĩu ndĩrarakarĩte ira nĩgetha tũke hau ĩ. Pastor ũmwe akanjĩra atĩrĩrĩ, agoka hau ndĩ TikTok, rĩmwe nĩ njaragia, ndikwĩraga nĩ ngoragwo na open, ndĩrenda kwaria na andũ ũguo, tũrĩa twaragia nawe. Ngaria na andũ ũguo tondũ andũ akwa, followers akwa makoragwo mena depression, na niĩ ndehagĩrwo single mothers. Aranjĩria atĩrĩrĩ, gĩkĩ pastor nĩ ta kĩnũ, kĩu nĩ nũgũ ya mũndũ, tũraragia ũhoro wa visa no arate. Atũraga na atumia single mathaa mahũraga kĩndũ haha nĩ kũmaendereria akĩoyaga tũnamba agacoka akamaikia inbox akamahũra kĩndũ. Ma ndĩrarĩrire, I really cried. Rĩu ndĩrauga atĩ amwe na Kabe kanitha gwake gũtarĩ single mothers. Ndiũĩ kana akĩhunjagĩria Kaĩ kaĩ couples. atamatĩĩte. Ndiũĩ, ndiũĩ. Na ndĩramwĩrire na ndĩranĩra. Mũreka ndamatĩĩte ithuĩ nĩ Ndĩranĩra tũmahete ndĩranĩra ithuĩ nĩ tũmahete karanja. gĩtĩo. Ndĩranĩrĩra ndĩranĩra ndĩranĩra. Life yakwa ĩna andũ magana ma ndĩrauga angĩkorwo kũrĩ andũ itaka ndĩmaneaga kĩande gĩakwa makarĩragĩra tondũ nĩ tũrĩ limits wanyita ndĩmaheaga hau makeitũrũra makanjĩra maũndũ maingĩ hau no kaigua atĩ ui nilikuwa chini lakini hivyo prophet Peter ameongea nimepona okorwo ndĩna kĩhonia gĩa single mother rĩ twĩna kĩo Nĩ tũkũmomĩrĩria, nĩ to nginya atĩ tũkome nao Ĩĩ. twĩna ciugo cia Na- na kũmomĩrĩria angĩkorwo we no nginya ũmateithie nĩgetha ũkome nao rĩ we koma nao ithuĩ tũtikomaga nao ũrohotwo nĩ Ngai na ũrokanio nĩ Ngai tũtikomaga nao tũmaheaga ciugo cia kũmatara na gĩkeno kĩao na nĩkĩo tũkaga haha korwo tũtirĩ gĩkeno kĩao mangĩaugire ona nĩ mangĩa answers mangĩũkaga kanitha gwaku ya ngũgĩ nĩ wa mũranga. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, sometimes rĩ, Wĩtua, wĩtua. nĩmakinyĩte handũ ĩragai andũ ma tigai We tell them kũmahitha. that niĩ ndĩmeraga maka ngũgĩ wa Ona karanga. Jesu akĩmeraga inyuĩ nĩ njũĩ mũtinyumĩte nĩ tondũ wa kiugo ũrĩa ndĩramũhunjia nĩ Nĩ irio mũgate, mũrehete. nĩ mũgate ũrĩa Eh. mũraigua ndaheana. Eh. Na nĩ ũru mũndũ Jesu aramwĩra we ũkoretwo na athuri atano. we ũkoretwo na athuri atano ona ũcio wahitha rungu rwa rĩrĩ Ti ti waku. waku Ehe. na thiĩ ndũgacoke kwĩhia. Eh, kiugo kĩu kĩraneneheire mũno ĩ. Mwathani Jesu Kristo akora mũtumia ũcio rĩ Yes. Atecokire akĩmwĩra atĩrĩrĩ maĩ maya ũkire kũgĩra rĩ nĩ wamagĩra no ũkanyota rĩngĩ No no ũkanyota maĩ marĩa niĩ heanaga Ũyũ mũndũ agacoka ma ndũgacoka kũnyota rĩngĩ Ndũgacoka kũnyota. Mwathani arĩ korwo watũhe maĩ tũnyue Ĩ, ma- tũtakanyota hĩndĩ ĩngĩ. By the way, it's a very deep word. Hey, it's a very deep one. Ndĩrameciririe And you mathaa know that the matatũ. woman was very arrogant. Ĩni, very arrogant. Ĩni, tondũ Eh. ũyũ arĩ Mũsamaria. Eh. Oh, no no nĩ Mũyahudi. Na matiiguana. Eh. Kwarĩ na ngũĩ gatagatĩ kao. Nĩ tondũ gĩkũ na Njaruo ũrĩa marambirie kũmatania rĩu kwagĩa na handshake. Njaruo araigua ũkambararũka. Ndaiguire mũjaruo moigire atĩrĩ Wakikuyu walisema ngokĩra tene Ngokĩra tene. kuleni hiyo tene. Koleni ĩyo tene mũrĩhenio. Story for another day. Story for another day. Ĩ, ĩ. Na tũtirĩ na ngoma. Eh, Rĩu rĩ. eh. Ngwenda kwaria ũhoro wa kĩgongona. Ngai nĩ ambaga gũ-crush mũndũ. Let me tell you. Ndagĩkorwo ndũragera process ĩyo karanja. Ta rĩu njiguaga hĩ Radio Maria, Radio Jambo, anga kĩ, anga ngĩthiĩ kũndũ ngĩruta wĩra anga ndiarĩhirwo anga mĩaka igana. See where you are today. You are a brand that we can look up to. We nĩ tũkũroraga tũkauga atĩrĩrĩ, no nyende gũtuĩka ta Ngũgĩ wa Karanja. But umĩte kware njonge, ũkararĩra. Njiguaga rĩmwe ona rĩmwe ũngũragĩra kaũkũ ũkanjĩra atĩ prophet, I'm so grateful to God atĩ nĩ niĩ ndĩrahota kũ afford kwĩgũrĩra irio. That one touches Ona no me. wage maũndũ mangĩ. Ĩĩ. The fact remains ĩkorwo nĩ ndĩrahota kwĩgũrĩra irio. Kwĩgũrĩra tu irio that you can Ngai afford nĩ even wa to pay that bill. Ngai nĩ wa gũtĩo mũno. That is ũcio nĩ Ngai wa ma na nĩ Ngai wa gũtũũra Atĩ nĩ na Ngai ithuĩ wa tũrakĩra kwendeka. andũ manyũmba. Ũgakĩra mũndũ nyũmba mũndũ ũtarĩ nginya wĩra mũndũ ũtarĩ mũndũ ũtarĩ you know you have come from Betha nĩ somewhere. wega kwĩra andũ aya nĩkĩ ndĩmwĩre ũhoro wa ma na Yeah. nĩngwĩra nĩngwĩkĩria kari nĩgetha ikie mbica ĩno Yes. nĩgetha andũ mone nĩkĩ gĩtũmaga twakĩre andũ nyũmba icio muonaga tũgĩthiĩ kũmomera andũ icio nĩcio tũrereirwo. Yes, some of these houses. Ici nyũmba icio nĩcio tũrereirwo Ĩ, tũrereirwo nĩ ma, ndirikana nĩ ma, nĩ ma, nona nĩ ma, nĩ ma. kĩrema gĩkĩ nona kĩrema gĩkĩ Ĩ. ndatemirwo ngĩaka kiumbu gĩakwa kĩa ndoro gĩkĩ Oh. kiumbu gĩakwa kĩa ndoro Kĩa mbito. kĩa mbito gũtuĩte mbito ũguo ngĩte ngĩcerehũra ũguo nĩgetha ng'imare. Story for another day. A story for another day. So Ngai nĩ akaracaga mũndũ Ngũgĩ wa Karanja na andũ aingĩ aya matinda gũkaracwo nĩ Ngai. Marenda ta rĩu andũ aingĩ nĩ maugaga "Ĩ, he mbeca ngombera kĩ na rĩngĩ niĩ kũrĩa Ngai angereirie rĩ ona niĩ ta maka of recent mũndũ akoretwo akĩnjĩra atĩ no nyende gũtuĩka tawe. Niĩ ndĩhithaga kamera ngathiĩ ngarĩra. Ngauga ũrenda gũtuĩka ta niĩ? Nĩ ũkũhota kũgera mĩguĩ ĩrĩa ngereire we? Nĩ ũkũhota kũgera mbara iria ngereire ngĩgakinya haha nginyĩte? It is not easy. Na nĩkĩo ndĩraria nginya hau andũ kanitha-inĩ. Ta rĩu niĩ mũndũ agĩũka kanitha nĩ gũkaga andũ you know maumĩte different churches. Ũkona ngiuma kanitha-inĩ Ngũgĩ wa Karanja rĩ atĩ oyaga ta ngari ahuria atĩ oya anointing. Ngamũrora ngona nĩ Oya anointing yaũ? Ĩ yakwa. Tondũ niĩ Kaĩ agũrũkaga? tondũ ndoete magũrũ-inĩ. Ehe. Seeking the face of God. Ngeima Karanja, ngeiga thikũ 40 na ti even once. Ngehinga, ngeima, ngaingatwo mũciĩ, ngagera maũndũ maritũ mũno. Wanyita? Ũkoha kĩremba, ũkohora. Ũkohora, ũgakoma na mũtumia mũkũrũ gũkĩra, ũgatigana nake, ũkoima hau. Ũgakoma na ng'ombe. Eh, ũyũ wĩyuge. Hey, Karanja arakoma na ng'ombe. Hena mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ anga hena mũndũ ũronire rũgano ndĩronga mena story funny atĩ anga akĩrwo atĩ anga nĩ akomire na ng'ombe. Ng'ombe. Rĩu wauga nĩ aritũ. Story ciĩkuo. Nĩ ndĩkũhe tiga nĩ gwĩkĩre karinki mũndũ ũcio araheanaga rũgano rũu. Ona hena Gakomire mũndũ na ng'ombe. Ona hena mũndũ aranjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri wakwa rĩ, ndũthikĩrĩria kĩnyandĩkĩra, atĩ mũthuri wakwa rĩ, arega gũkoma na niĩ, atĩ athiĩ akome na ngui. Atĩa? Ai. Mũtina ĩngĩmũrũma. Story ngamũria para ai ndamwĩra ndigwĩka. Ndĩrakome na ngui. Tiga nĩngũmwetha njone kana ekũhe rũgano rũu, nĩngamwĩta ũmuone. Tiga Ngai nĩ akĩracaga mũndũ tũrire no ithuĩ tũtindaga tũkĩaria ũguo para. Ĩ, Ngai Rĩu nginya topic nĩ yũrire. Rĩu rwandwara kũraihu. Eh, We mũndũ akorirwo gĩtũ agĩkoma na bunda. Ambe ohete akamĩrikia. Rĩu imagine mũndũ ũcio nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno. Ĩngĩkwanũra. Tondũ menya bunda Ona angĩgathiĩ bunda ũmenye no nginya amĩthime, enje irima. Marĩa megũkinyana. Rimaĩ. Mũndũ ũcio arĩire kĩrĩa anogeire. Ĩ arĩire nĩ arutĩte wĩra, reke tuge atĩrĩrĩ. Yani ona thutha wa kwenja irima rĩu Mũcara nĩ ndaroraga. arĩirwo. Ĩngiumbũra ndiĩ kũringe. Aca ngũciara akĩambenja irima iriku. Thũ cia mũndũ ambenjera irima iriku akome nayo. Andũ rĩ, caitani angĩtua gũkũhe kĩbarũa no Rĩu akũhe. ũcio nĩ kwagagio na nĩkwenda deliverance. Ũcio aratiga mũka akome na ngui rĩ. They need prayers, eh. Na rĩu andũ amwe rĩ, nĩgetha therie hau tũkũrĩ andũ manjĩra mauga atĩ prophet Kethi, ũhoere mũndũ ũcio wakwa ngũgĩ. Ndũngĩthiĩ kũhoera mũndũ ũguo ata requestĩte. Wanyita? Some of these stories ngũgĩkaga haha, andũ aya nĩ manjĩra thiĩ ũhoere mũcio ngambe rĩu ngarigwo ngwambia ha. Ona aregire gũka Onake gwaku. we mwenye atarakenda mahoya. Ataragĩũkĩte gwaku na arokire kwĩ Ngũgĩ. Arokĩte kuge second thing, aingĩ ao matiendaga mahoya. Ũgũthiĩ you cannot endorse, ũngĩthiĩ ũringĩrie mũndũ atĩ mahoya. Ningĩ ndũngĩthiĩ atĩ wĩikarage atĩ wetereire kũrĩa kũigua kwĩ mahoya atĩ nĩ ũrĩumagĩra andũ gũthiĩ kũmahoera. Nĩ ũkũmenya Karanja niĩ kwanoka nginya mũtumia kanitha gwa kanitha-inĩ na ũkire mũthenya wa huduma gũkorwo waki huduma moka mũndũ akanga matungata ngĩmahoyagĩra gwakinya kũhoya kanjĩra ĩhĩ niĩ ndirĩ ũndũ ndikwendaga kũhoerwo na ũgĩrire kĩ ngwendaga kũigua Ngai akĩrera ti ũnjigĩrĩre moko. Ekire ũguo na akĩigĩra gacuka agĩthiĩ. Rĩu no nĩ gũtũma ũthĩnĩke meciria. Anyway, a story for another day. Rĩu rĩ, Mũthĩ tũraiga story nyingĩ for another day. Na nĩgetha rĩrĩ matika mũtambo-inĩ. Mũkamenyaga he maũndũ me njĩra. Rĩu rĩ, Ngai nĩ athigithaga mũndũ Karanja nĩgetha acoke agũthondeke. Ngai no agwakũre Karanja na ti, let me tell you, andũ arĩa manakũrwo nĩ Ngai, kwenjwo gwa Samson kwa njuĩrĩ nĩ Ngai watũmire enjwo because he was God. Anyita tondũ korwo ndendire Samson enjwo njuĩrĩ, nĩ angĩahũthĩrire njĩra o ĩngĩ yothe nĩgetha erie Delila ndakamwenje, but it was a process kuonania ndwĩ nĩ augĩte mwana ũcio ndakanenjwo. Wanyita? But sometimes rĩrĩa andũ maingĩra thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu gĩa kwererio nĩ Ngai kĩa mbara nditũ rĩ, na they don't understand God. Nĩho maumaga thĩinĩ wa wega wa Ngai. No mũndũ wanagererio werũ ũkamenya Ngai nĩ arutaga mũndũ werũ, agakuruta werũ agacoka agakwambararia haha. Ah, ndũngĩhoteka kana ũgere kĩbara gĩkũnine. Niĩ ndathi ndeka ũguo, ndathi kanitha-inĩ ndahunjia. It was 31st. Na ndaheana ka revelation ya irigũ. There is one of my pastors arĩa nyamũrĩte etagwo Pastor Kema, ahunjagia Solai. Kũrĩa ndangatha kanitha. Na ndahunjia ĩ, Ngai ahe revelation na ndarigagwo atĩ ĩ Ngai Ngai ahe revelation ĩno yaki. Keca kwaiyũrĩte ũũ. Koiga atĩrĩ, irigũ rĩ, ũngĩenda gũthiĩ kũhanda irigũ rĩ, ũmunyaga irigũ na mĩri. Ũkamunya irigũ na mĩri, ũgacoka ũkenja irima, wenja irima rĩ, ũgekĩra irima rĩrĩa rĩa irigũ thumu. Ũgaikia ũkahanda irigũ rĩrĩa nĩgetha rĩmere. And the message was about deliverance, gũkũrwo, redemption, kũrutwo thĩinĩ wa ũndũ. Na ngĩaria ithaa na kĩndũ, ngĩheana ũhoro wa irigũ. Na ngiuga atĩrĩrĩ, thaa ingĩ rĩ, irigũ rĩu tũrĩaga tũkona tũrigũ tũng'ae, ndũnjĩre marigũ ma wĩ wa Mũrang'a gwitũ ti kwa marigũ. Na ndiũ mĩraru. Mũraru. Eh? Mbeũ ya irigũ ĩ harĩa thĩ rĩ, gĩbegũ kĩu kĩa brown rĩ, onaga ta gĩtarĩ muoyo. Kĩnyamũ kĩu gĩkoragwo kĩa brown, brown in color. Ona nduonaga ta gĩgacoka gĩciare irigũ rĩgacoka rĩtirwo. Hĩndĩ ĩrĩa gĩ gĩbegũ kĩnyamũ kĩu kĩa brown. Tũranyitana. Ũguo andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo Ngai arenda kũmathondeka rĩ, makoragwo marĩ a brown, andũ ũrona ta makahariũka rĩngĩ nĩ mathira. Nĩ ũrĩa hunyũkĩte. Nĩ ũrĩa hunyũkĩte na agaparara. Ũguo nĩguo irigũ rĩkoragwo. Ngĩa na revelation ĩyo. Niĩ rĩ, ndiramenya message nĩ yakwa, ndaugaga nĩ yarĩa. Nĩ tondũ tũheagwo message tũrĩ ndungata cia Ngai ũkamĩikia kũrĩa. Ĩyo ndintini nĩ arĩa marerwo. Nĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ haha na Ngai. Tuoka rĩ, he mũndũ erĩtwo atĩrĩrĩ, one of our, one of the team akĩrwo rĩu rĩ wĩre Prophet Peter K kanitha ũcio arahunjia rĩ rĩu nĩ ndĩrenda mwene rĩu agĩtũmana na niĩ ndikinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri nĩ arenda mbeca arenda 13 million na tondũ niĩ anjĩrĩte agĩtua kwenda nĩ akanjĩra rĩ, in fact my lease yathiraga mweri wa mũgwanja this month. Next month. Next month, sorry. He rĩu rĩ ĩtio maũndũ macio nĩ mangũrire makĩngũtha mũno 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 mũno. Agĩkwĩra atĩ ndĩratũhe ũhoro wega waiga atĩrĩrĩ lease yathiraga mweri wa mũgwanja mwene nĩegũtũmanĩra. Ĩĩ nĩ atũmana na ndinerwo. Atũma ũ? Atũma one of ahunjia arĩa tũkoragwo nao. Marega gũkwĩra. Anga nĩ kũriganĩrwo ndiũĩ kana nĩ Ngai. Kana nĩ kũnana. Ona ti kũnana, ndikwenda kuga nĩ kũnana. Rĩu rĩ no igua rĩu ihinda nĩ rĩathiĩ. Agĩcoka ye mwenyewe akĩngora kanitha-inĩ huduma. Na tondũ ndokaga kanitha gwakwa ngĩrigwo hĩ hĩ kaĩ Ngai ngũhunjia kĩhunjio kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩ kĩega ũguo. Cioka kũrekerwo thirĩ. Ona ndoĩ ndoka rĩu rĩu ndigũkĩandĩkanĩra. Rĩu kagũnda gakwa nĩ ndĩrenda nĩgetha naniĩ kabata ndĩ nako. Hi, a very short notice. Rĩu rĩ anga kĩ maũndũ maũndũ kĩ kĩnorete nginya mũgũri. Rĩu ngĩmenya niĩ ndiendete argument na ndĩrakwĩrire ndiendete argument mũthenya ũngĩ. Wĩikarĩte hau ihinda rĩigana atĩa? 7 years. Ona na rĩu kanitha gakwa ti kanitha kena ti kanitha strong atĩ ũngĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ atĩ twĩna anga savings cia mirioni anga cigana. Nĩ kanyamũ karĩa kahothwo ndĩhe watchman ndĩhe kanitha ũcio na niĩ ndirĩ na thirĩ wa mũtumia ũcio ona ciringi ona ĩmwe. Niĩ kaba ndigwo itarĩ nyambe ndĩhe watchman na ndĩhe security na pastor acio othe ona mangĩkorwo haha makwĩre niĩ ndĩmaheaga mbia onokorwo ti nyingĩ kanyamũ karĩa koneka ndĩmaheaga tigiti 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 ndakaume hau akararĩra arĩa akĩnganjĩra. I do give them. Rĩu rĩ niĩ nyinũkaga na kanyamũ kanini mũno Karanja ona nyinũkĩte na mbeca nyingĩ na ciĩ thĩ mũno 5,000 kana 4 na nĩ njiganagĩra tondũ nocio Ngai arona ciagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ na ndikĩrĩ na thĩna na ũguo na ndikĩendagia maguta na ndiendagia nguru na ndiendagia macogoma kana kĩ ndũraga hau kwa Ngai. Now nĩ agũtũmanĩra. Ĩĩ. Rĩu na notice nĩ erwo nĩ kwerwo notice a very short notice. Akwĩra atĩa? Nĩ onete mũndũ rĩ kĩwanja nĩ gĩake na lease yakwa ĩrathiraga July. That was 2 months ago. He rĩu tingĩke harambĩ harambĩ rĩu within a month ũgwĩta ũ? Harambĩ ĩrĩa watwĩtire ĩrĩa ndamwĩtire na tũgĩũka. Ngai akũrathime nĩ wandeheire kĩgĩna nĩ wandeheire mbeca njega. Rĩu na arĩa mũtokire ndĩmũrekeire niĩ ndirĩ na ndirĩ na ũru ndirĩ na ũru ona mũrite kũmwaria ti kũrakara. Ngai ndendaga muhe. Okorwo ndendaga muhe rĩu ngeria angĩamwĩkĩrie mũrigo na arĩa mwaheire Ngai amũrathime. Mũrogĩrimaga tũri kwĩ hwainĩ mũkagĩrima mũgatira mũkĩgĩrima nginya mũkagĩrima hwainĩ. Rĩu rĩ niĩ ndeka harambĩ I want to talk the truth and shame the devil. Ndonire 220,000 out of 13 million iria ciangĩendekanaga. Ĩ rĩu ici ngĩrigwo atĩrĩ ĩ nĩ ngũciĩka atĩa ngũcikia kwĩ citeagwo kwĩ ciciarane na ũtukũ. Niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wĩciragia na ihenya mũno. Kuma 13 million ũkĩona 250,000. Yes. Rĩu ngĩrigwo gwĩka atĩa tondũ na 200 ta niĩ ndakĩmũnete you know, tiga kwĩoya ithenya rĩa Ngai. Ndakinyĩtie 200,000 no ũkora akwĩra cia kĩroho. Rĩu nĩ ndatukanĩrwo Prophet Peter K nĩ atukanĩrwo. Rĩu ndatukanĩrwo ndarigwo where to go, how to go about it, gwĩka atĩa rĩu this is we are in our end point. Rĩu rĩ ona ndiacigire bengi mbeca ndacigire nyũmba ngĩthiĩ ngĩgucia kadurũa ngĩcikia hau. Rĩu retagĩra Ngai aringe kĩama kĩrĩa njiguaga nĩ wa ciama. Mũndũ ũrĩa nĩ akwĩrire nĩarenda mbeca ciake. Yes. Na rĩu mbeca ciake anjĩte by Monday. Nĩarenda mbe? Na harambĩ nĩ ya Sunday. Harambĩ ĩrarĩ ta ira. Nona 250. Rĩu ũrenda kĩama gĩa mirioni 12 na 750,000. Ngai ndarutaga wĩra ũguo ndũkanahenio. Ũguo ũguo ũramwĩkithia mathabu hau. Silver and gold belong to him. No angi ko ndiendire kwe mirioni icio na ti harambĩ ingĩekire. Wanjĩta? Arabu rĩu niĩ ndiendete harambĩ ona andũ ndanatangatha niĩ harambĩ Karanja na rĩrĩa ngeka harambĩ ĩngĩ ũkambĩra ndirĩ hakiri. Niĩ na nĩkĩo Ngai anjonorithirie. Me I don't do that. Ngai niĩ ndũragio nĩ ciama Karanja. Me ndĩ am a product of miracles. Na ndiekire harambĩ ĩyo nĩ kwenda nĩ kũrigwo ndarigwo ngwĩka ngũthira niĩ ingĩtukanĩrwo. Mimi sifanyagi harambĩ. Na inyuĩ mũtaheire mbeca nĩ Ngai watũmire mũtikahe tondũ ndiĩkaga harambĩ. Yes. Rĩu ndatukanĩrwo. I want to tell you this before God. Mandi, niĩ ndiũkĩraga tene Mandi. Ona anga rĩrĩa ndoka gĩbindi gũkũ. Hĩ, ndahũrĩrwo thimũ. Ndahũrĩrwo thimũ nderwo atĩrĩrĩ, "Eh, kanitha nĩ ũramomorwo." Kanitha kanitha nĩ ũramomorwo. Eh, that one hited me. Hiyo kitu ilinigonga. Hiyo kitu ilinigonga. Ũndũ ũcio nĩ wangũthire mũno. Hey, rĩu one of my sons etagwo Chege akĩnjĩra, "Ngai dad, what is happening here?" Hey, kanitha nĩ ũramomorwo. Wa! I could not believe. Akĩndũmĩra ga video. Indo ciothe nĩ ciamomorwo. This side nĩ ciraringwo, tingatinga nĩ ĩroka ĩkaruta. Nĩ arakwĩra nĩ ũramomora kanitha. Na ndoĩ. Rĩu onake atakĩũĩ. Nĩ itinga. Nĩ itinga. Eh. Obvious you know. Rĩu ngĩrigwo atĩ wa this is a big hit. Rĩu nĩ igũtha inene mũno. Hey, ũndũ ũrĩa wananditũhĩra mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. I was so much discouraged. Kũigua atĩ kanitha wa mwathani nĩ waringwo. Handũ ũrahoyagĩra. Rĩu nĩ watũmĩrwo gabindo indo ciothe material nyamũ icio rĩu ngĩmera atĩ gĩtharai kĩrĩa mũngĩhota gũkĩoya ĩ at least you cikorwo ci kando at least they manage tondũ gwĩ actually kama just maikara just within eh magĩkĩoya itĩ and all that podium na icio na whatever what have you. Hĩ niĩ rĩ makĩnjĩra njũke ngĩrwo atĩrĩrĩ o hau ngĩrwo atĩ acirikana nĩ maringĩka. Hĩ nĩ maringĩka. Niĩ nani ngĩtuĩka rĩu nĩ njihũirwo nĩ marakara na mang'ũrĩ. We nĩ ũkũringĩka? Niĩ ningĩkaga ndĩaga ka ũũ. Niĩ. Niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũmũ mũno. Kũringĩka no hinya. Na ndiga ndingĩringĩka no nĩ hinya. Kĩrĩa kĩratũma ningĩke. Just accept the situation. Ngĩra mwanake ũcio wĩtagwo Chege, neha nĩ they are your followers. Ngĩra atumia acio, hoka ũngĩaringĩke, ũhũre tandika wao, mahũre matige kũringĩka hau, tondũ nĩ defeat. Rĩu andũ marona marona ĩno nĩ gathĩramo, macoke moke maringĩke. That what ĩronania atĩa? Maringĩkĩre hau. Hau. Ngĩra Chege ngĩmũhũrĩra, neha nĩ ndĩ follower, niĩ ndihenanagia. Ngĩmwĩra Chege ndoka hau ndĩmakore maringĩkĩte nĩ meku. Ũmere ũmenye ũrĩa ũgwĩka nao itanoka hau, tondũ ndoka hau ndakora maringĩkĩte, they will not, matigwĩtĩkia. Ngũmahũra ũrĩa matarĩ mona. Na wona mandwara gwa borithi, ngua mekwendaga kũnyita kĩa hinya. Ũũ. Ya acirika acio tondũ nĩ kũnjonorithia maranjonorithia. Ngĩtĩkĩra wanda ta ũcio. Ĩ. Hey. Ĩni. Ehe. Ndingĩ, let me tell you. Ndũkanakore mũndũ Kuonania Ngai waku nĩ ahotwo. Ndũkanonie Ngai waku, ona ũngĩkona nĩ wathira karanja. Just something tell you at the back of your mind, I will rise again. Isaiah 61. Aha. Wanyita? Ah. Niĩ rĩ, kanitha rĩu nona nĩ wagũthwo. Oh God. We nĩ ũgũthiĩ kũrora? Ndingĩthiĩ hau. Oh. Ndingĩranga hau. Na githĩ Ngai ndang'aũra. Ũcio nĩ Jehova mũrĩithi wa Isaka. Guoko kũrĩa augaga mighty hand nĩkuo kwaruta wĩra ũcio. Mwene nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ? Ndingĩmũhũrĩra. Ũramũhũrĩra mwĩke atĩa? Ciuma icio ciarengwo na icio ciaikio rĩ, itigacoka. You just, we rĩu nderaga Ngai atĩrĩ, Ngai, Mwathani tu wĩ mwega. God, you are so gracious. Thank you for the 7 years. Thank you for another chance. Thank you for another opportunity. Ndagũtĩa mũno. No hĩndĩ ĩyo maithori marĩa ndĩrarĩra karanja. Ndĩrarĩra hot tear, ndĩrarĩra nginya nganyitwo nĩ homa. Koria Mwathani, hakuna kitu mzuri nishaikufanyia kwa hiyo madhabahu. Gũtirĩ mũndũ wanahonera hau Ngai, gũtirĩ. Waga kũhonokia nĩkĩ? Kwani, yani, mũtumia ũyũ akĩhũrĩra thimũ, sijui kana nĩ Ngai wamwĩrire kana no. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Pastor Peter, Ngai nĩ akwendete mũno ĩ. Ngĩmwĩra ndũkanjĩre ũhoro wa Ngai. Wanjĩra we koma kabisa. Ndikwenda kũigua Ngai akĩaria niĩ. Ndikwenda. I don't want. I don't want. Akĩnjĩra ndamũko ngĩrenga thimũ akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra God want to prepare, God is preparing to, for a better place. Na ti mũndũ njũĩ. Ndiũĩ kana nĩ kuona kana I don't know. Anyandĩkĩra ngĩmwandĩkĩra hau thĩ to hell. Niĩ ti akũnjĩra atĩ Ngai arenda kũndwara handũ hangĩ. Okorwo haha hatinamũkenia rĩ, hau hangĩ rĩ, nĩ ahe acio angĩ maroke upcoming pastors. Niĩ ndikwenda ũhoro wake. Nĩ kwa indo rĩu rĩ, thikũ ya gatatũ rĩ, ngĩthiĩ hau. We mũthenya ũcio ndwathire? Ndingĩthiĩ. Ngũgĩkua. You will be very down. Ũgũthiĩ ũgwe na acio? Ĩĩ ngũthiĩ rĩu, na niĩ nĩ ndĩ marakara. Mikaeli arĩ njute. Thikũ ya gatatũ ngĩthiĩ. I want to tell you this before God. Andũ marahĩtũka makarũgama tondũ nĩ makĩnjũĩ. Mbica yakwa ĩkoragwo hau, ĩrakoragwo hau. Pastor nĩkĩ? Kaĩ kanitha ũramomorwo? Ngarigwo ndĩmarume. Ũranjũria kanitha nĩ momore na Na nĩwona nĩ mũmomore. Ah, we tie kũragia ciũria cia mũthemba ũcio. Ya ndĩramona Kaĩ wĩ mũrwaru? Wĩ mũgũnda kwanyu nĩ gũcimbwo. Nĩ kũrĩma ũrarĩma. Nĩ waiga ũthiĩ. Nĩ waiga ũthiĩ, na nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Rĩu aranjũria atĩ kaĩ kanitha ũramomora na nĩ arona biũ nĩ mũmomore. Ngĩthiĩ nginya hau kĩgongona-inĩ hau, hau altar-inĩ hau. Ngĩra Ngai, Ngai, renew this contract. Eruia kĩrĩkanĩro gĩkĩ mwathani. Na ndingĩagĩte mapasta me mbara hau rĩ, ũmwe agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ, "Ah, ũngĩona njuĩrĩ yenjwo ũmenye rĩu ĩrĩa ĩkũmera nĩ nene kũ." Rĩu ngarigwo aranjĩra atĩrĩ. Ũmenye nĩ wamweherera gĩcagi. Nĩ ndamweherera kĩwanja hunjia, akĩriũkagia kuo. Niĩ rĩ. So it really hitted me so much. Na rĩu rĩ ngoro yakwa rĩu nĩ ndathĩnĩka ndĩrarigwo atĩ ui mwathani. Si ungenipatia tu kwani yani niliuliza Mungu maswali mingi sana. Kwani Mungu yani ndauririe Ngai ngĩmũria atĩ kaĩ mwathani waharire. Una pesa Mungu. Gũtarĩ mbeca Ngai. Yani you cannot even afford niĩ ndirĩ kakara njĩkaga. I'm very nimekuwa nikifanya huduma kama kuna mwaka ni kwanza hiyo nilianza mwaka na kutumikia Mungu sana ndungataga ndatungataga ngatungata ngatungata ngathi huduma ngathi ngeka maundu maria mangi na niĩ ndirarĩhia ndirahoya mũhianano ndireka maundu maria andũ marakaragia Ngai. I was like why, kwani Mungu amekubali kitu inipige hivyo? So ngiona nĩ gwatuka nikasikia kuna kitu Mungu anataka kunizungumzia. Then I went there kwa hiyo madhabahu tu sababu kuna giza hapo tu kwa madhabahu, nikapiga magoti hapo nikirira muno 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 ngira Ngai, Ngai give me another chance, a chance to it. You know what God told me? I'm preparing you for a better place. O ũrĩa mũtumia ũrĩa akwĩrĩte. Nikiuruga mũtumia ũrĩa rĩngĩ wa mbwari. I'm preparing you for a better place. Harĩa ndonetio nĩ Saimo, Saimo wa Twin Africa rĩ, akĩgĩa ngarari. God, you are awesome, you are faithful, you are righteous, you are omnipresent. Ũkoragwo kuo hingo ciothe na hĩndĩ ĩmwe Ngai. Hakĩgĩa ngarari atĩa? Harĩa ndonete rĩ, Mwene nĩ mwambia kũgucania. Mwene twambia Ũkĩona rĩu nĩ kũgucania. ũgĩthame rĩu. Rĩu rĩ tũgwĩka atĩa? Hau ndũngĩthomera. O haha kĩwanja kĩngĩ rĩ, ngĩracirika makĩnjĩra atĩrĩ, tutasomea hapo hapo ndio utakuja kusomea. Ngĩmwĩra kamũgũrũkaga gũthomera hau nĩ ũgũtwarwo nĩ watho rĩu. Tũkĩiga tent the other side. We went there for 2 Sundays. Mwathani akĩnjĩra akĩnjaria anjaria akĩnjĩra atĩrĩrĩ. In fact nĩ ndatongoririe praise ona arĩa matongoria praise and worship tondũ hena matoro matingĩũka. Ngĩtongoria praise and worship na ngĩinithia wega mũno na ngĩkumia Ngai na njĩra nene mũno. Ngĩmera tũcokie ngatho. Sadaka iria ciahothetwo rĩ, kwahothetwo anga ngiri anga cigana. Mwathani akĩnjarĩria na mũgambo mũnene mũno akĩnjĩra andũ aya me werũ-inĩ Ũmahe. Gũra mũgate mĩgate harĩa na maria marĩire mĩgate na maria. Sunday ĩyo ĩngĩ makĩrĩa mĩgate na soda ĩyo ĩngĩ niĩ ndiainũkire na sadaka for 3 Sundays hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkia kũmomorerwo kanitha megũkinya naĩ nginya ciana ronaga mũndũ ena ciana ũyũ nĩ wa gũgwita kĩmuna kanitha-inĩ gũkũ ũyũ ĩ nĩ ka mũtumia njirani gatũrũmĩrĩire mũne mũgate. Hey, ngiuga kanitha ũyũ anga Reke rĩu rĩrereha. Nĩ ũkwara maganio na tondũ ndĩrona tarĩ gũthira. Rĩu ngĩona nĩ andũ nĩ mendete kanyamũ ga handũ maraheo ga kũrũma. So rĩu makĩnjĩra atĩ give us direction, tuhe mwerekera. Ngĩmera na niĩ ndiũĩ kũrĩa ngenda gũtwara ndiũ no araugire he is preparing for a better place. Ndakwĩra njikarĩte hau ngĩona bishop a very close ũrĩa mũrata wakwa ahĩtũkagĩra kanitha-inĩ. Ngĩmwĩra mũtungatĩri Ngai agocwo. Akĩnjĩra ĩ ndĩramenya wĩ mbara-inĩ, toka tũthiĩ gwakwa. Rĩu hĩndĩ ndĩrona iwanja ingĩ cina maĩ ingĩ we nĩ wĩ Rũirũ nĩ kũrakunũka maĩ ndũngĩiga kanitha ta kũu. Akĩra tũthiĩ gwake twaria twathiĩ rĩ akĩnjĩra hĩ karĩ kĩũria kĩramomorerwo kanitha. Ngĩmwĩra rĩu no ihinda rĩranginyĩra rĩa hau hĩ ni kanitha ũcio nĩ ũndurĩte ũrarĩ na kanitha mũthaka gũtikĩrĩ ũndũ ũgĩtũraga ndĩna kĩwanja kĩrĩ na harĩa Rũirũ harĩa bypass Membry na no ngũnengere tondũ wĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ nguona nginya kũrĩa kwa Ngũgĩ maũndũ marĩa mwaragia. Aya nĩ ũnyonaga ma kwa Ngũgĩ. Ĩĩ na nĩ ũtaraga andũ maũndũ mega mũno mũno mũno. Rĩu ndamaki ndaigua atĩ makwa Ngũgĩ tondũ maũndũ marĩa angĩ makiuga tũkaga kwagana nawe gũkũ rĩ. Nĩ mwaragia maũndũ mega mũno. Ngũgĩ ciakeaga ndĩgathiĩ. Ngĩamba ngĩinama tondũ ndũramenya gũkwĩra atĩa Kenya. Mwaragia wega mũno. Na Ngai amũtũrie ngiuga ah Ngai ndũninĩte biũ. So akĩnjĩra na kĩwanja hau no kanda ĩno yakwa nĩambĩte kamwĩra na nĩngũhe pastor, pastor nĩngũmũhe kĩwanja hau ake rĩu akanjĩra akanginya akanjĩra na yarĩ tũrathima nĩ hathaka kĩwanja kĩu akĩona o gũgĩitĩra mata nĩ gĩthaka takĩ tũgĩthiĩ ah gũthiĩ gũkĩona is a virgin land gĩtirĩ hatirĩ hakwa hau akĩnjĩra kĩwanja nĩkĩo nĩ wakĩenda kamwĩra ndakĩenda no rĩu ndĩrenda kũmunia ndirĩ na mbeca nyingĩ tũthiĩ twandĩkanĩre kwa akiri njũrĩtio nĩ andũ a PC andũ a PEFA andũ a kanitha makanitha ta matano na ndingĩmanengera Ngai ndiĩ kana ũraigĩirwo ngĩmwĩra gĩkĩ nĩ gĩakwa o hau auga nĩ kĩũrĩtio nĩ andũ aingĩ na nĩ andũ very prime ngĩthiĩ ũguo tarĩ ndwĩrĩkire mũnabii ngĩrangithio mandũ ngĩtua erire Joshua kũrĩa akarangithia magũrũ make mwathani akegwatĩra makinya maya mena maguta Ngai gĩkĩ nĩ gĩa kanitha gĩa CIC akĩnjĩra re ngiri 50 ngĩmwĩra oi bishop ndakwĩra atĩrĩ ndũkarore haha warora haha nĩ tũkũhĩtania tiga kũrora ngothi ĩno ĩno nĩ aciari akwa ũyũ rangi ti wa haha Eh. nĩ aciari Ĩĩ. we ndũngĩaga indo mũngĩtũraga kũrĩa kwa gũgĩka meme nĩ mbe Inyuĩ nĩ inyuĩ ene mbeca. Inyuĩ na nĩ inyuĩ mũkĩgĩaga na andũ a Amerika rĩ. Eh. Ngĩigua mũkiuga andũ a Amerika ngĩmwĩra acio maikaraga Amerika na matũnyitagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kabata ti hingo ciothe. Ĩ ndũngĩaga mbeca ona ũrĩa ũrakĩnunga ndũrakĩnunga wega mũndũ wa Ngai. Rĩu no ngiri iria 200 ndihũthĩrĩte ndarĩ nacio haha. Tũgĩkĩtwarana tũgĩkĩandĩkanĩra tũgĩkĩandĩkanĩra and akĩhe ngĩrĩha mwaka mũgima I paid. O niĩ ũrona haha tũikarĩte nawe. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, kanitha rĩu ngũruta mbia cia gwaka kũ? Nĩgũkũrora Ngai arutaga wĩra. Ngũruta mbia cia gwaka kũ? Ngĩmenya ũrĩa ngwĩka rĩ, wĩtĩkio wakwa nĩ ũracokete thĩ. Ngĩambararia rĩu ngĩambia kũ raise faith. Ngĩambia kũmba wĩtĩkio thĩinĩ wakwa. Mũndũ nĩombaga wĩtĩkio Ngũgĩ. I can, I can, I can, I can do it through Christ who strengthen me. Nĩ ngwĩka maũndũ mothe. Maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Ngĩra ashirika step aside nginya mapasta mothe ngĩmaiga kando ngĩmera ah, it is between me and my God tondũ aya nĩ mekũnina wĩtĩkio wakwa tondũ niĩ harĩa nĩ nĩ ha mbeca nyingĩ na nĩ handũ very prime niĩ nĩ njũĩ kũ work with faith niĩ ndanaruta wĩra na wĩtĩkio karanja na Ngai agoka ngiuga Ngai tondũ okorwo ndĩ ndungata yaku nĩ njũĩ ndĩ ndungata yaku no ndĩrenda gũkuona mwathani onawe tondũ nĩ ũgũndekereirie mũno ĩĩ Tiga kũhitha ũthiũ gĩkĩ ti waku. kĩrabu Ĩĩ. ũrakĩhitha ũthiũ nĩkĩ ona ũthiũ ndũkahithe na guoko ndũkahithe irehane tondũ guoko agĩtambũrũkia rĩ thĩinĩ wa thimo Samuel ndiramenya Eh. atĩ atambũrũkie guoko atĩ Kĩũmbe gĩothe. tũnyoni nĩtũũnaga Kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo gĩkahũna. niĩ ndũkahithe ũthiũ na guoko ndũkahithe tondũ no oke na ũthiũ aithĩte guoko ũke na cie niĩ reke ngwĩre karanja ngiri ndarĩha 180 ciatigaraga ngiri 60 ngiri 60 rĩ kwĩna tũ mathirĩ ũguo tũcota ndatigwo na ciringi ngiri 20 20000 ngĩmenya ngoma ũkaha kĩ gĩkĩ ũka you are a thief you are a, we wĩ mũici mũtunyani na mũragani na wahota rita rĩrĩ ngoma ndikũhunja rĩngĩ ndĩendagia jaketi Gĩkomba tondũ ndĩna followers me Gĩkomba no kũmera mathongere ĩni kana nyendagia nyanya kana makorobia ngagĩra gũkũ Mũrang'a ngĩra mwathani Mathayo uga atũ njoo tusemezane the book of Matthew ũkaitwaranĩrie ngĩta mwathani gĩikaro ngĩmwĩra mwathani ti ũkwĩhia ndĩrakwĩhĩtie na nĩ thiũrũkĩirio nĩ thũ na andũ marenda kuona defeat mwathani come and do something haha ti arauga ũtũmane ũkawĩke ũndũ haha handũ haha mũtumia etagwo Esther na ndigũkĩmũhitha Esther wa US akĩnjĩra ũi ndonire nĩ wamomoreirwo ĩ ngũgũteithia atĩa mũndũ wa Ngai ngĩmwĩra rĩu rĩ o ũrĩa ũkũndeithia rĩ niĩ ndĩ moko-inĩ ma mũnyũmbi eh wanyita andũmire ngiri ĩmwe ĩmwe ngiri igana rĩa 70 170,000 ngĩra mwathani njathanĩra tu Niĩ Athonge. niĩ ndikwenda kwaria Hutia ũngĩ. Hĩ, hau hau ngĩmenya haha ithe ti mwathani woka nĩ hande cuma na ngĩmenya ũndũ ũmwe ngwĩka na ngoma nĩgetha aharwo na atukanĩrwo na agĩe na agĩe nginya pneumonia gwaka kanitha mũnene kũrĩ ũrĩa ndĩrarĩ naguo na nĩma ndathimire kanitha ũguo nginya pastor makĩnjĩra dadi ici ni kubwa ngĩmera edi kũiyũra mũno haha othe na nginya na mbeca itatoka wapi ngĩmwĩra tambe ũinũke ngwenda nyumbani thiĩ mũciĩ Ũthiĩ biũ. ndirakwenda ĩria ĩno thiĩ kwenda aradeiang'ana shara ndina Amba shala ũthiĩ ũkome. kwenda lala wewe Mungu wako hapa Eh. ngĩiga cuma na ngĩamba kanitha and all that na nĩ nyonete Ngai Ngũgĩ wa Karanja because I've done the skeleton work wanyita O niĩ ũrona handũ kandũ gagĩthiĩ na ndindakwĩra ona ndindakwĩra ona njikĩrĩrio nawe tondũ niĩ njũĩ kũ work with faith. Ndagũtha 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 ũngĩ wa America ũcio anjĩra ndikanamũgweta tondũ kwao ingĩmũgweta atĩ nĩanengera kagwato kwao nĩ kwaharagana. Ũriti Najijua. We najua. Eh. Eh. Na ũngĩ makĩndũmĩra mbeca na niĩ ngagĩaka na mabundi ngĩoya na ihiga nĩ njoete na ihiga nĩ ngũkũnengera mbica icio nĩ njoete na ihiga ngeka framework ndigĩtie rĩu kũgũra mabati na gũkoroga thĩ ona nĩ ndĩrutanĩirie no rĩu tũthomagĩra hema-inĩ tũigaga hema hau o hau kĩwanja na rĩu tikũrũra Ngai Isiraeli Isiraeli tikorũre tũigaga hema tũrĩhaga nginya na 500 every Sunday na tũkoretwo tũgĩthomera hema-inĩ ona nyona na thuti Rĩu mwene ũrĩa ũngĩ nĩ mwaragia nake mwene kĩa kĩrĩa kĩngĩ kana watigania nake? Ndamũrathimire na ndirĩ na ũru nake na Ngai amũrathime nĩ mĩaka ĩyo atũheire. Tondũ nĩ ekire wega. Ndingĩmũcurse, siwezi mcurse tondũ ti gĩakwa kĩwanja kĩu. Mĩaka ĩyo ndaikarire hau tũtiagianire no roho mũru wakĩmũnyitire na ndĩmũrathimĩte. Igũrũ nĩ kũĩkaine ndaririe kĩrathimo igũrũ rĩake na Ngai nĩũĩ ndĩmũrathimĩte nginya airĩtu ake okorwo matahikĩte mahike, anake akorwo ti ahikanu mahikanie, okorwo ndarĩ ngari Ngai amũhe ĩngĩ. Nona ndingĩmũcurse tondũ wa kũnjĩra vacate. Na gũkũmomorera rĩu nĩ wamomora kanitha nĩ ũkũmenya nũ? Rĩu rĩ reke ndige kwaria ũhoro ũcio nĩ ũkũhinyĩrĩria ngoro yakwa. Na aya mũĩ ndirĩraga ndikwenda kũrĩra haha. I don't want to cry. Igũrũ rĩa Rĩu njũria atĩrĩrĩ, amba ũtige kuga igũrũ rĩa maũndũ mothe tondũ rĩrĩ, ona ũtaraina nĩguo kuga. Ũkire kũnjinũra rĩa ngoro ĩ. Rĩu kanitha waku ũkĩmomorwo. Ũkĩmomorwo. So it is very painful. So of course ndakĩgire tũbara ũguo ĩĩ. Mũndũ manjĩrire atĩrĩrĩ. Na momorwo nĩ waganu kana? Maũndũ marĩa twaragia gũkũ. Ai. Ehe. So and he's a bishop. Ahũrire akĩnjĩra ndagũkanire kwaria maũndũ macio kwa wa Karanja. So ũkiuga atĩa? Ũkiuga Ngai rifai. So rĩu rĩ, it's painful. Rĩu ũngĩenda tũgũteithie atĩa rĩu thaa ici? Kanitha waku nĩgetha ũrũgame nĩkĩ ũrabatara rĩu thaa ici? Ndĩrabatara mbeca cia bundi. Ndĩrabatara he mabati ndĩrabatara na mbeca cia gũkoroga thĩ na ndikwamba gwĩkĩra tairo. Ingĩona mbeca cia gũkoroga kũu kĩgongona, ingĩona thimiti cigana ũna, ingĩona mũthanga no njigue wega. Mũthanga na kĩ ũguo? Nĩ mũthiĩte wega. By the way ũguo iga Ngai nĩ agũkũracaga rĩ. Angĩkorwo ndĩrarikanire kagoti gaka rĩ. Nĩ ka mũtumbai. Ĩĩ tondũ nĩ wendagia mĩtumba. Ngai nĩ wĩhokeku maini nĩ me mothe na maũndũ mothe nĩ maku. Angĩkorwo nĩ ithuĩ twakagĩra andũ manyũmba. Let me tell you Karanja. Ngai tuhunjagia ũhoro wake Ngũgĩ wa Karanja rĩ, to nginya we Bibilia ũhunjie. We preach in so many ways. And no nyende kwarĩria andũ aya, ndũkanathekerere mũndũ kuona e thĩ. Every single person ũkoragwo hau thĩ, andũ acio makoragwo hau thĩ, Ngai nĩ amoyaga ihinda rĩao rĩakinya. Na ndũkanamene mũndũ tondũ nĩ mũthĩni. Ndũkanamene mũndũ tondũ ndarĩ, tondũ Ngai nĩwe wĩkĩraga indo moko na nĩwe ũtongagia mũndũ. Na ũcio wĩ hau igũrũ rĩ, ndũkanamene ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Ngai nĩ acenjanagia imera. Ngai no arute ũyũ wĩ harĩa thĩ amũige harĩa igũrũ, na ũrĩa wĩ harĩa igũrũ amũcokie haha. It is good to gwĩtigĩra Ngai tondũ na kwenda Ngai na kũmenya Ngai no eke ũrĩa wothe angĩenda nawe. Na tũtithiaga thĩ kana tũtiharaga kana tũgathĩna tondũ wa gũkorwo twĩhĩirie Ngai. No. No season ya gũkorerera ũteharĩirie. Na ndũkanaire ndege tondũ nĩ kĩnene kĩrũgamĩte ũguo uge na gaka nĩ karateng'era ũguo. Yes. Kĩu no kĩũmbũke gĩthiĩ rĩera-inĩ. And I want to tell you something Ngugi. Mbere ya kamera ĩno ya kĩbindi gĩkĩ gĩaku. You have been, you have been, you ha, nĩ ndĩthaithaga Ngai mũno ndikanagwĩke ũru na ndikanahũthĩke kũgũithia page ĩno yaku. Na ĩkorwo kũndũ ngũ promise ũmũthĩ, ndindagũ promise, ndagũ promise mbere ya Ngai na Jesu na Roho na araika matu-inĩ na Kamau tondũ nĩwe cameraman. Kari ndiramenyeka kũrĩa athire. Ndiũĩ kũrĩa athire. Ndamũhũrĩra thimũ kwerera. ndandoya. Ena mũhiki. Nĩguo arairie iga. Obvious. Egathage no nĩ kũraura kwĩna heho. Ĩĩ. Kei mwana witũ akene. Reke akenere o mũnini. Reke mathaa ma wĩra. Ndamũhũrĩra thimũ ndandoya. Eigĩrĩire mũthenya Ndandoya. mathaa ma wĩra. Tondũ Kamau nĩwe tu arake twakĩarĩ tũgĩthiĩ wĩra. Tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ na ũhoro. Ũndũ ũmwe hoyaga Ngai. I'm human being. Na ũmenye Ngai akũreheire niĩ through whichever way with a purpose, with an assignment. Na nĩ thaithaga Ngai mũno. Ũndũ wothe ũndũ wothe ũngĩ happen tũthũkie page ĩno kana andũ arĩa manyendete haha mauge kaba atangĩokire kwa Ngugi. Nĩ thaithaga ũndũ ũcio ndũkanakinyanĩre. And my prayer is to see this page growing and to see you growing tondũ wanandwĩkĩra ũteithio indirect tondũ korwo andũ aya rũigua ngiuga America andũ acio mahete mbeca kana acio mananyitĩrĩra ndĩ thĩ rĩ ndimamenyeire kũndũ kũngĩ Karanja na nĩkĩo ngwĩraga ndiendaga gwĩka ũndũ against you. Nĩ tũthekaga na tũnjũkaga nawe mũno no he handũ thiaga ngera Ngai mwathani ndeithia ũndeithie. Kũu YouTube ĩyo wandwarire ngĩkũra andũ makamenya ndeithia ndũre nyitĩrĩire kĩoneki kĩu ndikanakĩmomore. And I want to say this tondũ no twarie maũndũ maingĩ mũno ndiganĩrwo. Ngai arotũra arathimĩte mũciĩ waku, arotũra arathimĩte family yaku, arotũra arathimĩte ciana ciaku. Na angĩkorwo kũrĩ mũndũ wanakũbangĩra maũru, Ngai agathengagia ũru ũcio tondũ gũkũ gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai akũheire. Nĩmeraga ũrĩa tũrutaga wĩra na gũkũ maciranĩ ũrĩa tũtũraga na gũkũ ma. I know, I know, I know, I know. Ta rĩu ũmũthĩ ngũcimbaga kĩea na gũkũ ũguo rũgongo. Ngai tu akũrathime. Nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. So I know Mwathani aranjĩrire atĩrĩrĩ, very soon, very soon, very soon he's taking you to a level. He level Ngai enda gũgũtwara and it's not far from where we are. Andũ nĩ makerirĩria Ngai waku because of what he is about to do. Niĩ ndĩ mũnabii na nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga na nĩ anjaragĩria. So Ngai aranjĩrire tu ngũkanie ũndũ ũmwe, ndũkaneyambararie. Ona ũngĩka, Ngai angĩgakũrathima akũhe mbeca nyingĩ, Ngai aranjĩrire ngwĩre just be humble. O ũguo ũkoragwo wĩ ndũkanetũgĩrie. Just be humble and he will take you heights. Ngai ena kũndũ arenda gũgũtwara. There is a level God want to take you. Na tondũ ndigũkĩte kũratha rĩ, macio nĩmo maũndũ marĩa ngereire. Ngũhoere mabati. Hoera tu mabati ngũ. Na kĩ kĩngĩ ũkwenda ngũhoere? Hoera thimiti. Uga andũ aya nĩ manjiguaga. Piũ. You are the father here. Korwo no nyone mũthanga wa gũkoroga kũu na thimiti, ĩtagwo barracks. Kagoto. Kagoto. Barracks nĩ kagoto. Kagoto na thimiti tũkoroge twĩkĩre floor kũu na mũthanga. Na kĩkĩ ndingĩte na mbia cia bundi like irendekana ngiri almost 80. Ingĩona ngiri 80 no tũhote gũkorwo tũgĩkĩra mabati macio na tuongerere macio mangĩ magĩtigarĩte. Ngiri 80 nĩ cia bundi? Nĩ cia bundi. Gwĩka areka atĩa? Gũcinĩrĩra gũtigĩtwo mabati. Oh, ma gũcina? Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Macinwo. Na structure nĩ ũrũgamĩtie? Structure nĩ ndũgamĩtie. Yes. Okay. Thank you. Tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 661 745. Wĩraga Peter Baragu. Mũndũ wa mũndũ o mũndũ wothe mũndũ wothe wĩ haha angĩtĩkĩra gũgũikĩria oro kanyamũ oro kanini rĩ. Ona matigaikie mbeca mũndũ matano ngiri ũguo. Ĩĩ, na angĩkorwo Ngai nĩakũrathimĩte na nyingĩ. Ona angĩkũhe ngiri igana kana kĩrĩa mekũhe nĩ ngũ appreciate. Na tũmeraga heana kĩu wĩna kĩo. Ũhe kĩu wĩna kĩo. Tondũ na ndũkendie kĩndũ atĩ nĩgetha ũhe. Ũkũheana kĩrĩa wĩna Heana kĩo. kĩu wĩna kĩo. Angĩkorwo tu Ngai No mere ti magongona ũramamomorera. Niĩ ti kĩgongona ndĩramomora. Please nĩgetha niĩ I don't want to beg anymore. Ndikwenda kũhoya rĩngĩ Karanja na nĩũĩ niĩ ndikacara kazi page ĩno yaku. I also feel guilty if njiguaga ũru kwĩra andũ he. Njiguaga ũru. I say this before Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na Jesu na roho, niĩ njiguaga ũru kuga atĩ hey, kwanza nyũmba ya Ngai ũrahoera nyũmba ya Ngai. It really pain me so much. Tondũ Ngai nĩ mũtongu mũno Karanja. But kuna time nĩng'eng'anĩte, ngang'eng'ana. Niĩ ndirĩ godfather, ndirĩ kĩ, ndirĩ wĩra ndutaga atĩ njuge atĩ nĩngũkĩoya mbeca wĩra-inĩ njikie hau. So nĩ mere tu mandeithie. Ndĩkie ũhoro ũcio tweherere ũhoro ũcio. Ndikwenda kũhoya rĩngĩ gũkũ ũhoro wa atĩ maũndũ ma kanitha. I don't want. Yes. It is said and done. Nĩ megũgũtũmĩra kĩndũ. Mũndũ wĩ hau ũguo Gwĩtĩkĩra kũrũgama na ndungata ĩno, namba yake ya thimũ ĩ hau ũguo, nĩgetha wĩra ũcio wa Mwathani ũgĩtuĩke wa kũrĩkĩrĩra na nyũmba ĩyo ĩkĩrũgame na ĩrũgame na ĩrũgame na ĩrũgame na ĩrũgame, na hĩndĩ ĩngĩ tũtikaria ũhoro wa ndeto icio haha. We promise them. Ĩĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra, na tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ mũtakuaga ngoro nĩ tondũ wa kũrũgama hamwe na ithuĩ. You never give up, mũtikuaga ngoro, you don't give up. Tũmũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũrũgama hamwe na ithuĩ, na tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũguo. Koguo namba ya prophet hau, mũndũ wa matano, mũndũ wa ngiri, mũndũ wa ĩmwe, o kũringana na Ngai akũrathimĩte, o ũrĩa ũngĩenda kũigua no ũtue, o ũguo anagũkenia, nawe rũgama nake kahinda-inĩ gaka arakũbatara, nĩgetha maũndũ make magĩtuĩke ma gũcokereria na maũndũ make matuĩke ma kwagĩrĩra, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra once again. Nĩ ũraigua tũngĩtũhoera rĩu? Ingĩaga kũhoya. Mbeca rĩu, mbeca nĩ ũkũheo rĩu ũthiũ wake. Amen. Ĩĩ, ni Ngai akĩrĩ mwega, na Ngai ndumwe njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩmwe, sometimes rĩmwe nĩ thiaga ngoria Ngai kĩũria atĩrĩrĩ, rĩu Mwathani, tondũ wareka twambĩrie project ĩno rĩ, rĩu tũkwambĩrĩria tũkũrĩkia nako? Na kĩo Mwathani akwĩra, we ndũkamake, mbeca cia wĩra wakwa ndĩ nacio. Na kwĩna andũ ngũigĩire. And for sure, ona hĩndĩ twanakorwo tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno thĩinĩ wa ministry ĩno, Ngai nĩ atũtũmagĩra mbeca na agatũtũmĩra ũteithio. Ndĩrakuonia nĩ ũrabatara kĩna na kĩna na kĩna, na Ngai agagũtũmĩra na agagũikia mbere, na ũkona nĩ wahota kumĩra na wathiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. So ona gũka haha ũguo, ithuĩ ti wega wa Ngai. No wega wa Ngai. Thank you so much. Ũhoro nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Twahoya. Tũkũhoya, tũkũhoya. Okay. Rĩu na Ngai amũrathime tondũ wa gũtwenda, ona tondũ wa gũtũheaga matũ matũthikĩrĩrie. And thank you for arĩa mũkũnyitĩrĩra, arĩa Ngai akwĩkĩra mĩrigo mũnyitĩrĩre. I promise you, ĩyo kanitha rĩka nĩ ngamwĩta kĩhingũro gĩa kanitha, na it's very soon. Na we wĩna wendo wa kũnyitĩrĩra, nyitĩrĩra nĩgetha ũhoro ũcio tũrĩkie, tũtigwaka kanitha maita merĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩ na YouTube, ndĩtaga Prophet Peter K. Go and subscribe. Ndĩ na page, ndĩtaga Prophet Peter K, na nĩ ndĩ na TikTok, ndĩtaga Prophet Peter K, na nĩ hunjagia TikTok, hunjagia thaa 4 cia ũtukũ Kenyan time, na ngahunjia Friday rũciũ thaa 4 Kenyan time. Ũguo muoka nĩ mũkũrathimwo na nĩ mũgũtuĩka gwĩka maũndũ mega nĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Yes. Tũhoere. Nĩ twakumia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũtwendete. Thank you Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, mũthamaki mwega. Thank you tondũ wa page na ngũga Karanja. Mwathani, twaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Rathima Karanja, rathima mũciĩ wake na famĩlĩ yake na mũtumia wake na ciana ciake. Rathima Kamau na Kariũ, meke wega, matũrie, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndarathima followers aitũ matwendete, ndaria favor igũrũ rĩao, marathime no meke wega. We ũrathimanaga Mwathani, makave matikone ũru. Arĩa me Kenya ũmarathime, Ithe witũ, na arĩa me nja ya bũrũri, Mwathani, ũmarathime no meke wega. Tha ciaku ikorwo igũrũ rĩao. We ũrathimanaga, twamorithia kĩrathimo. Arĩa matarĩ mawĩra ũmahe mawĩra, arĩa arwaru Ngai wĩtĩkĩre kũmahonia, arĩa mena macira ũmaninĩre, arĩa mathinĩkanĩtio Ngai ũmarũgamie. Na tondũ wĩ Ngai, ndahoya tha ciaku igũrũ rĩao. We ũheanaga thayũ, arĩa matarĩ thayũ ũmahe thayũ. Mwathani, kũrĩ andũ me mabũrũri ma kũraihu na nĩ marahoya Ngai ũmahe maratathi, angĩ nĩ maimirwo visa. Mwathani, ndahoya njĩra ihingũke nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. We ũtuganaga, ũmatuge na ũmarathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho, na gũcokia ngatho. Amen. Amen. Tũtiga kũgũrĩre kagũkũ ũnyue gathubu. Ĩ, njokie muoyo tondũ rĩrĩ ngoro mwena ũyũ ndĩraigua ĩ nyenũkangu. Train nĩ marahingũra mũgũnda, mena mega site visit, na nĩ njũĩ tũgũthiĩ kũũhoera this week. Simon Mena nĩaranjĩhũrĩire. project nene Ĩretwo mũno atĩa? mũno mũno, ĩretwo Barista Garden. Ballista Na Garden. reke ngwĩre, ũrĩa mekĩte rĩ, mũgũnda ũcio rĩ, maũirigĩte, magekĩra kĩhingo, na kĩhingo kĩrĩa kĩingagĩra estate, magekĩra kĩhingo ta kĩu, magekĩra thitima, matawa ũguo marĩte raini ũguo That's the one is mũgũnda-inĩ. nice. So nĩ mũgũnda atĩ mũndũ angĩenda gwaka no ake. Nĩ ũgwaka. Kĩa na wacoka gatagatĩ magacoka makaheana kĩa kĩmwe gĩa community. Nĩ mita nĩ mita nĩ nĩ mita ndĩrerwo nĩ mita 3 ũguo kuma barabara-inĩ ya main highway. Koguo nĩ handũ ũngĩingĩra wone nĩ harĩa kuma Garissa Road. Kuma Nĩkĩo Garissa kĩratũma Road. mathondeke mũgũnda ũcio, na matirĩ magĩa na project nene mũno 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 ta ĩno. Nĩkĩo ndĩramwĩra take advantage, ũbuku broti cia mbere. Ũbukange ihenya. Na matiendia goro broti ĩndĩ, o ũrĩa mendagia 350, 350. na warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha ciringi 400,000. Nĩ mũgũnda mwega, that's a virgin land. We wendaga mũgũnda handũ ũngĩ invest, take advantage of ũũ tarĩni mareka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũgũnda ũcio tũgĩthiĩ Saturday ĩno, Saturday ĩno nĩguo Saturday ĩno, tũrathiĩ by the tũrathiĩ way. Nĩguo tũrathiĩ kũrugũria mũgũnda ũcio. Aria na Simon, mwĩre mbukĩra kĩrĩa ya namba cigana ũna, mbukĩra kĩna na kĩna na kĩna, mwarĩrie nĩgetha ũmbuke kĩea gĩaku 0713 64 22 21. And finally, Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thank you so much tondu wendera muthie na mbere gũkorwo mũkĩrũgama hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere na gũkorwo mũkĩrũgama na ithuĩ, mũrute wĩra ũcio tũrutaga na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thiĩ na wega, tigwo na wega, itikagirie tuone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, tuone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai enda nĩ wega. Thank you.